Na Ngai nĩ mũũgĩ mũno, nĩkĩo akũmbĩire nyanya ĩhana mahũri maku. Nĩkĩo akũmbĩire irigũ rĩhana. Ngai nĩkĩo akũmbĩire. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngai nĩkĩo akũheire mboco cihana higo ciaku. Ngai nĩkĩo akũheire nuts, walnut ihana hakiri na ihana uterus. Gũtirĩ kĩndũ Ngai ombire gĩtarĩ na kĩagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia atĩa. Think about he kĩndũ ikorobia rĩkoragwo rĩhana ũguo, rĩhana mũtwe wa sperm ya mũthuri, tondũ nĩ teithagia sperm count. Ikorobia rĩhana nyũngũ ya mwana, tondũ nĩ rĩteithagia uterus. Kana gaikaraga ta mbegũ ya ikorobia ũrĩa gaikaraga hau. So kĩndũ gĩothe Ngai akũmbĩire wakarĩndĩ gĩkoragwo kĩna nja. What? No igua? No rĩu ithuĩ tũreka ũguo ũkoya irigũ, ũkonũra, ũkahe mbũri, ũyũ ũkarĩa hau thĩiniĩ. No ũgoka ũkanjĩra Carol na blood pressure. Na blood pressure yambatire nĩ tondũ sodium ĩ igũrũ. Sodium yambata igũrũ ĩheagwo potassium nĩgetha ikũrũke. Potassium ĩyo ĩ ikoro-inĩ rĩa ikorobia rĩa irigũ. Tũrĩa makoro marigũ ndagĩtarĩ Carol. Reke ngũhe warning atĩ wona watwarana nani gĩthomo gĩkĩ gĩakwa tũkĩrĩkia ũkorwo wĩ mbũri kana wĩ thungura. Mbũri kana thungura. Kũrĩa mahuti. Icio no ngĩcithoma andũ arĩa mathomete mũndũ ũrĩa tũthikĩrĩria no atwĩre arĩa mekĩte ngirigaca. The most organic animals nĩ thungura na thenge, mbũri ya thenge. Ũrĩa ciũĩkaine mũno na gwĩka nĩkĩ? Reke njuge tato mũrĩo nyamũ icio nĩ ciũhĩgĩrĩire kuongeranĩrĩra. Yes, tondũ Ngai atũmbire na agĩtwatha tũke gũkũ thĩ tũciarane. Koguo warĩa wega nĩ ũgũciarana. So mathĩna maingĩ tũracaria ma infertility na sexual and reproductive health, na nĩkĩo thomithagia itarĩ na gwĩtigĩra ũhoro wa sexual and reproductive health, tondũ mathĩna maingĩ twĩ namo nĩ mĩrĩre-inĩ ya maũndũ maya merĩ, gĩa kũrĩa na kĩrĩa kĩngĩ marĩa tũkuanĩtie ngoro-inĩ citũ. Ceceni hakuhĩ nawe.